Nĩ ngatho tũrĩ injinia gũkũ Kĩnangobu na ũmũthĩ tũkĩigue uge wa aikari a gũkũ rĩegemainie na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa rĩatirihirwo gũkũ mũthenya wa Aramithi. Karibu sana Inooro TV, tũtarĩrie hihi rĩtwa rĩaku na nĩ ũguni ũrĩkũ mũrona kumana kana umanĩte na icera rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩa mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa Aramithi gũkũ. Njĩtagwo Mwalimu Macharia na ngoragwo ndĩ FSC wa Engineer Ward, ndũgamagĩrĩra still nĩ niĩ secretary wa project ya NAFCDP ĩno ya gũtũria gũtongia Nyandarũa ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe, ngũkũ, njũgũ, mahũa ona njũgũ. Project ici cia project cia president eranĩra cingĩrĩka Nyandarũa nĩ kũrũga kaunti iria ingĩ na ũhoro ũyũ mũnene. Koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ arĩa mekũheo njutĩ icio ma make sure thoko ya engineer nĩ yarĩka, barabara iria iragĩrwo nĩ ciarĩka, nĩguo magetha macio makote kumĩrio na ũtonga nĩ wa Nyandarũa to engineer tu. Koguo nĩ ngwĩhoya president a make sure project nĩ ciarĩka na akorwo nĩ maheni akĩra andũ mamũmene makĩria. Asante. Nĩ ngatho. Tũigue uge wa mbeũ njĩthĩ nao, hihi president thutha wa gũcera gũkũ mũronire gwatigwo kũhana atĩa? Icera rĩu rĩna umithio wothe? Njĩtagwo Ndung'u wa Ngatia, mũikari wa engineer na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ engineer. Icera rĩa president ithuĩ na ũnyitanĩri wa county government ya Nyandarũa nĩ rĩratũtigire na matunda maingĩ mũno, tondũ thoko ĩyo tũrambĩrĩirio harĩa ĩngĩrĩka taũni ĩno ya engineer tũgũteithĩkĩte mũno. For the first time Nyandarũa nĩ yagĩire university, tũkĩhope nao nĩ gũgĩ speed up ĩkĩrĩkie na ĩkĩanjia gũkĩoya aikari a Nyandarũa. Arabu ũhoro wa thibitarĩ nĩ tũragĩkenio nĩ wa JM, tondũ no thibitarĩ ĩtũreho nene mũno thĩinĩ wa Nyandarũa, na president akĩhakikisha mũno no nĩ yakĩrĩka na ihenya makĩria nĩguo tuone ithuĩ gwa kũriba arwaru aitũ. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria na mũndũ wa mũthia, hihi umithio wa icera rĩrĩ rĩraumĩte rĩrokĩtwo nĩ president mũronire ĩratigire Nyandarũa haha, hena kĩrĩgĩrĩro kĩa ũthii wa na mbere o wothe? Ambĩrĩria na rĩtwa. Niĩ harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim Ngatia kana chairman wa Sedemoto. Mbere mbere nĩ ngatho tũracokia nĩ icera rĩa president witũ nĩ gũtũcerera na aratũtiga na matunda maingĩ mũno ciĩrĩro iria aratwĩrĩire. Nĩ tũrona mawĩra marĩa mothe tũrereirwo nĩ mũtongoria nĩ megũkũria mbeũ njĩthĩ, arĩa matarĩ na mawĩra nĩ mekuona mawĩra, na atũhingũrĩra bara icio nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũrĩhotaga kũgĩra indo citũ Mũrang'a tũkarehe gũkũ gwitũ Nyandarũa. Ũndũ ũcio nĩ tũracokeria mũthamaki wa bũrũri ngatho, thengio mũno. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ injinia Kĩnangobu, na no tũgũkorwo tũgĩthungũka matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha hihi tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ na kũigua mawoni mao megemainie na icera rĩu, na kana hihi marĩ na mwĩhoko atĩ ciĩranĩro iria cirakorirwo cikĩranĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ cigũkorwo cigĩkinyanĩra. No gwa kahinda gaka ngũcokie ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ injinia Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarũa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.